gũtungate rekio gemu wakwo gũkenagie irimũ ciugaga gũtirĩ Ngai mwanĩrĩra njuge Ngai arĩ kuo ũyũ na mawĩkaga manene maya matangĩhotwo nĩ mũndũ reke wĩthĩ wakwo gũtungate rekio gemu wakwo gũkenagie reke wĩthĩ wakwo gũtungate rekio gemu wakwo gũkenagie ongerera mũkubio wĩinĩ wothe ũrĩnjiguage na thĩna wothe ũrĩnjiguaga kwamĩte akagĩa na hinya gakwamũka reke wĩthĩ wakwo gũtungate rekio gemu wakwo gũkenagie reke wĩthĩ wakwo gũtungate rekio gemu wakwo gũkenagie reke andũ makwende nĩ ũndũ wakwa reke makwĩrirĩrie manyona mona ũrĩa niĩ ngũinagĩra meriragĩrie gũgũtungata reke wĩthĩ wakwo gũtungate rekio gemu wakwo gũkenagie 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 Wow, so thank you so much. Na pole nĩ kahitira kau. Gutiaga ũguo mĩtambo-inĩ na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Karibu sana ũrĩ thĩinĩ wa Barothi wa Thayũ TV. Na Virginia kũrĩkia kaũndũ ekugaga. Wona rĩkia nĩ harĩ kambuni citũrũgamĩrĩire na ngwenda tu o kũmacokeria ngatho tondũ aingĩ manarũgamĩrĩra na makaga gũcokerio ngatho ngũmehande macokerie ngatho nĩgetha at least ona makigome pattern bas nĩ andũ amwe arĩa ma-playĩte role nene mũno makĩria including my fans ona no ma-playĩte role nene mũno ya support Barothi TV tondũ indo imwe ũrona gũkũ itingĩra ũrĩkire hatarĩ na support ya andũ aya so nĩ ngũmahe kamweke nĩgetha makorwo makĩaria just briefly mageithanie moige nĩ ma-supportete that's all nĩ ũndũ wa kũmateithia marĩ part ya andũ arĩa makĩrũgamĩte nani na ndakũrehera arĩa nani ndararũgama nao na tũgaicenjia mĩtũrĩre yao na waya rĩu nĩ arĩa marũgamĩte na TV maempowerĩte TV ĩno nĩgetha kĩoneki gĩkĩ kĩnenehe na tũhote gũthiĩ kũndũ kũraya mũno makĩria ũguo tarĩ na andũ ta aya rĩ nĩo twĩtaga itonga
ni itonga utai na itonga bururi uyu uri so nebe uko magidania na of course mundu makiga kabuni ya mundu mete. That's okay. So Virginia lekia heka ndokuga okay ne kuririkana Baruthi haria ngukinyetie reke njarie njuge reke njarie njuge ati ngukoretwo ndatariria na ndamatariria Virginia no na ndamatariria ndamera ati mundu ndakae kwiira na ngwiciria kugwatha nitukuhitukite nitugukinyite handu tugukinyite riu ni gwaka turaka na nitugukinyite ndauga ati hena madam weho ukugite mutwire mahiga ni mariku na kana ma 9 kana ni ma 6 ni tondu wa wira mwega uria urathie na mbere na mwako kuria riu koguo Ngai aro murathima ni tondu wa support yanu Baruthi wa thayo ni thengio ni tondu hindi ria waiguire mukayo wa ciana ici ciakwa ciana 12 ni tondu hindi ria gwathire hau ngumutariirie uria muthuri agithire agikioya mutumia ucio ungi koguo riu Virginia acokire agitigwo na Virginia agitigwo na ciana ciake 11 wa 12 wa 12 ucio bado ari okuria na no turahoya Ngai to ni turenda ciana icio ikorwo ire hamwe ciothe koguo Baruthi ne oririo ni muiretu wakwa na agitikira kurugama na ciana icio akiuga ati ni meguciakira na inywe mura support oro-ini wa gwakira ona ndakena muno makiria tondu ni ndona andu a Golden Dream aidamona haha na oni andu aria manyitite itemi nene muno thiini wa mwaka ucio koguo Ngai witu aromurathima muno makiria koguo ni ndirakena ni tondu wa maundu macio na ngakena ni tondu ona wa inyue uguo munyitiriire uguo Baruthi wa thayo nie na family yakwa ya Virginia family we are so happy na ni turauga Ngai akurathime muno makiria hamwe na fans yaku tondu ona haria ithu tukinyite ni tondu wa itemi riu mukinyite na ngoro yo mwenayo ni muguthie kuraiu na nikio Ngai arakuria na maundu maya na mangiona ni meguka giki ni kiambiriria ni marurume magukuonia ati mbura rio hakui kura koguo ni ngenete muno makiria na ni thengio ni tondu wa mwiroreri wothe uria uretikira kunyitanira hamwe na ithue nigetha twakire ciana iria nigetha cihote guikara handu hega na cikare handu itangirokerwo ni mundu ciuke ciirwo ciehere kana tuingatwo no tuko kana ona twaga kuingatwo gukorwo kwina miario ingi mundu iguaga na hau uguo koguo ati uguo mwitikite gututwara handu haitu Ngai aromurathima uguo Baruthi wa thayo we are so happy na nitukenete muno na Ngai akurathime hamwe na family yako. Thank you. Thank you Sheteko Virginia wa Ngari Kamotho na no akigwa nituramwakira ndi uyu guo so ni joy twarikia ku launch tucoka tuthie kuria muno ti umuthi niguo ujujo na tuguo kana turikia turakiria hira na turarikia na tuguo kaingi nyingi ona kamono mwa na haha mundu mangi maingi tugubangeire na Ngai ni gukurathi mwene ndo akunyitaga itemi hamwe na ndungata cikire haha ni kwenda mageithanio nao na umuthi ni muthenya wa mwanya muno muthi ndikwenda marie maundu maingi tondu ni amwe marugamite na ni mekuga kire gitumite marugame na Baruthi wa Thayo TV so tutiambiriria na CEO wa Ndegukiuga Kurimite ndikatha muno na wirenda director thire na director auma na shughuli auma nacio muthenya wa umuthi ni aguka muthenya ungi na nikio twiha muthenya wa umuthi tumurugamirire Hamaritwa njitagwo Wambui Mwangi ni God CEO wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited na nejwe eroreria Baruthi TV tiage ni muno kuri ithue ni makoretwo na ithue ni matu supportete muno ona ni matunyitiriire muno makire nekio twiha muthenya wa umuthi ona ithue kunyitanira nawe Baruthi ugikinyukia ikinya riri rieru ria ukoro kiruguria studio yaku hendire twambiriirie project itu nawe kuria mwena wa Matu na Masinga no akorirwo gitwira ona we na mubango wina guo wa kuhingura studio na tugakorwo tugikena muthenya wa umuthi ati kiroto giaku ni gikinyaneire ota ithu kurega kambuni ya Golden Dream ona ithu tugaga ati riria wakinya haria no wakinya muci uguo tugakorwo tugiteka muno muthenya wa umuthi na tugakena muno twi hamwe ati muthenya wa umuthi ni wakorwo ugikinyukia ikinya ringi mbere ati andu aku matirethenikaga magithi gwetha handu marethiaga ati moka kuheana rugano rwao ni makinya muci ona uguku gwaku uguo Ngai wa moya kurathime ukiambiriria ikinya riri rieru reke Ngai agutongorie uguo turite unyitiriirwo ni Ngai uguo turite thiini wa Ngai ndukanaime kwa mundu gwitwo Baruthi tura ku tondu kwa Ngai gukona indo njega ta ici muthenya wa umuthi winacio haha ni njui ni urakena muno uguo tugacokia ngatho ta kambuni ya Golden Dream ona ithu ni utunyitiriire muno makiria ni turacokia ngatho na tukaga ciugo cia gukwira no gwamba nengererie our GM
microphone ino nigetha na akiarie ciugo igire ithatu no ni ngucoka tondu twina kanyamu kanini tukuhariirie. Thengi muno CEO na thengi muno baruthi. Njugi ona nie no guka guikenerera undu uyu muthenya wa umuthi na ni kinya rinene muno. Ni ukoretwo wigitugi kinene muno in our country. Makiria muno kinyitirira andu aria tugaga mundu andu aria me haria thi. Na tukona ugikorwo wigitugi kinene gia kurathima andu aingi. Na ningwiciria nikio Ngai akurathimite na ukinyia haha. Ni njitagwo John Kang'ara, ngoragwo the GM kana General Manager kambuni ya Golden Dreams Lands and Properties Limited, na ni wikoretwo kinyitirira kioneki gitu na no kiona ithu tukite kunyitana nawe muthenya wa umuthi na tuhoe Ngai atheremie kioneki giki uthii na mbere na gutuga kirathimo kuri andu aingi bururi-ini witu ona nja wa bururi na itui ati through kioneki giki ona ithuĩ tugukorwo tukirathimo kibiashara na tukirathima miturire ya andu aingi gukorwo tukima empower na gukorwo magiteithika through this vision. Ngai akurathime muno. Thank you. Alright, gwiciria tukurikene gatha tuthie kwi Mr. Maina nake. Ai niguo otogo ndoiga ni utunyitiriire onoguo GM oiga ta kambuni ya Golden Dream ni turaga ciugo cia gukwira ni amu utunyitiriire na njira nene muno na nikio muthenya wa umuthi ona ithui on behalf of the team yothe kwambiriria our chairman Mr. Mwangi, our director Mr. Fred Kahura na team yothe ya Golden Dream tuiha muthenya wa umuthi ona ithu tukunyitirire na nikio we have a small something for you gunegeretwo ngurehere. That's a small token for you. Ire njire mwe yago gu support nigetha uhote guthina mbere na wira uyu waku kwambiriria muthenya wa umuthi uthina mbere na kuruta wira mwega mundu gwitwo baruthi kwa Ngai ndakwira ukorwo na indo njega na ni njui ni tuguthi haraihu tunyitanire nawe. You are part of us by the way. Tutiugaga tukoragwo uri wanja tugaga you are part of us tondu tukoragwo nawe hindi ciothe hindi ria twina project citu turaruguria ugo Ngai wa moya kurathime na witikira kiheo kiu gitu kinini na tuthina mbere na kuruta wira uyu turaruta ithuothe. Thank you so much. Asante sana. Good. Nejue nende mwigeta muno ogwiki muri distingue kohetetie. Yes. Go nyine nende muri disete. God bless you so much. Na no wega ndugu yondo umwe tugikaribisha Mr. Maina. Kabo nishi kiria gituma ona ndemateithie muthenya wa umuthi. Ni nyonete wihokeku wao. Andu ingi ni magieto ohoro-ini wigie migunda. Ni tuthirite na Mr. Maina, ni tuthirite na Mr. Kahura and the team. Na wewe araigithia na kambuni ici cieri ukaigwa wina wasiwasi na hanini ni andu rururitie na ngatigirira kiria giothe ugutuona field tukiendia na nijui andu manakona kambuni nyingi no nindirigire nyambe wake na kambuni ici cieri tondu ni nyambite kumaguthuria na nikio naona muthenya wa umuthi ndetikira moke ha live tondu ni moe ni fuatagwo ni andu aingi muno na ngimeja wa bururi andu matwihokete na andu mendete kambuni njehokeku kambuni citire kumatheria tondu mathinite na nijui na maana kurirwo thimu othe nijui ni meritwo ithuĩ twatatuio ni kambuni fulani twikitwo no we araigire na kambuni ici cieri tukaigua wina wasiwasi project ciothe gutura tukirehe ha live kana ni cia milioni ma mbeca tondu kuri mundu no kuri ajira ari gukira ya 5.5 million tondu nyumba makagirwo cirathio gwira hata cicirainaina citirakorwo na njĩra nguhĩ no thutha deposit ya almost half the amount so tũtingĩenda bũrũri ũrĩa tũrathiĩ na harĩa tũrũrĩte na maica marĩa tũrenda gũtũra thĩinĩ wa bũrũri wĩna andũ ehokeku na andũ mekũhota gwĩka investment twatũma mamirioni makwa mbeca wĩ Rũraya ukona project yaku no ĩrathiĩ na mbere wĩra waku no ũrarutwo mbeca icio ũkamenya he mũndũ ũngĩhokera madamu ahũrĩ mũthenya wa ira aranjĩra arenda andũ magĩe mbia ciake ekũrenga akandumira akamũikirie thimũ-inĩ yake tondu kũrĩ ndangĩthoma thimũ-inĩ yake direct line yake ya thimũ tondu nĩagĩte andũ angĩhoka tondu andũ ao matũmagĩra handũ hamaikia thimũ-inĩ makarĩa so andũ nĩmateithĩte na nĩkĩo Ngai generations cikũhota gũteithia na gũteithia bũrũri ũyũ tũngĩhota gũikara ũguo ona andũ arĩa nĩmekũhota kũigithia bũrũri ũyũ ũtonga wothe mangĩtũrehera bũrũri ũyũ no wakũra so thank you so much Mr. Maina kamweke gaka nake akĩgwetio kaũndũ atwĩre aruta kambuni ĩrĩkũ nĩnjũĩ mwanatuona nake nĩmakatuona naya na ndoka kumateithia mũthenya wa ũmũthĩ nĩnjũĩ nĩ mũĩ project icio tũkoretwo nacio both parties so mũthenya wa ũmũthĩ wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mekĩte onake no aranete kanyamũ gota kau na ngĩcokia ngatho nani yes thengiũ mũno baruthi wa mbere reke ngeithie eroreri a Baruthi TV arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ nja wa bũrũri nĩ tũmwendete mũno gũkũ bũrũri witũ wa Kenya ndĩmere rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Peter Maina ngoragwo ndĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Maryland Realtors na
muthenya wa umuthi ndirekeno muno baruthi ni kuona ati ni watuika wa gukinyukia ikinya riria andu aingi muno magikorwo makiriria muno gukorwo mundu agikinya ho no ni tugaga ati mundu akinyaga haria akinya nyundu wa Ngai kwenda tondu Ngai atendete no gitinda ukigeria uri kinya makinya matatu ugacoka na thutha ithu ihoya ritu ni ati ikinya riria ukinyukitie riti handu iracoka na thutha ni guthitha kwambatira na guthie no thereme na njira cia mithemba yothe ndi haha ndauga ndi CEO wa kambuni ya wendia migunda ya Maryland ni tukoretwo tugithie thabari tugithie nawe baruthi ga kahinda we gaitu tikanda gikeno gaitu ni gathabari tuthiangite we na tugakorwo ringi na tumuritu tukoretwo twiho tugakorwo Ngai nake ari mwena witu tukahotana tugathie gikiro kiu kingi na ni tukoretwo tugithie makinya na maundu tugeka maundu makoretwo mariho maundu macio mothe makorwo mwirori akiona muthenya wa umuthi no kondu wanyona hihi ndi hariraini ya mbere no mani ati ndida kondigitwo na thutha ni tondu rimwe ni twenda guikara na ha thutha kidogo tukareka aria Ngai amurite matongorio ndu matongorie na ithu tugakimanyitirira na nikio nginya muthenya wa umuthi wewe mwiroreri wa muthenya wa umuthi wona wako we very successful ni tondu baruthi ari hau ari nyaramenya ena njamba cimunyitiriire no twage kuona na yuo muthenya no umani ati baruthi tutingimurekereria na tutikamurekia na haria tumite niho haraihu na no turihoka Ngai ni tuguthie na mbere ngucia muroreri agithikana wega ni kuririkana ati ni mundu wa mbere wa kurehe uthio wa baruthi thiini wa kamera thutha wa baruthi gukorwo ari behind the camera for so many years na gukoragwo aragia andu maiguaga thauti yake ni mundu wa mbere wa kurehe uthio wa baruthi haria mbere ngigua andu mauga haiya yona kai mukuhanana kari muru wa nyukwa ni tuthiite gathabari keho baruthi andu nginya matoi gathabari keho andu nginya matoi na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu ariri ona maundu macio mothe mathiete na mbere ri ona umuthi uri turi arata ona tukirutaga biashara ri bado turi arata na ni taruga ko ni kambuni to ya wendia migunda ya Maryland ri hari na undu mwe twiraga Ngai na ni tukoragwo tui undu mwe ati mundu wa kwambiriria undu na hinya wa mundu wa kwambia undu na hinya wa umwire kana hinya wa mbeca ri oneyo kambuni ri ndirugamaga irugamaga kahinda kanini igacoka gathira na nikio tuga thiini wa Maryland muthingi witu twenda gukorwo muno tuwigite hari Jehova nigetha maundu ma tureka ri Ngai agakoragwo niwe muthingi uratuhe hinya na gututongoragia turathira na baruthi kuria mwena wa Kitengera kundu gwitagwo Kisaju turathi turenda andu twina broti turendagia cia 50 by 100 na turameragire milioni 1.5 thuru gukwihoka ri maragura broti icio na taito ciao ri ciothe cirari ready na turamera atiriri thuru baruthi ri we wihokete baruthi ri ona umuthi ugwenda haria uigite baruthi ri wabambatirie tondu gutire hindi baruthi agagucokia nathi ona ithuĩ Maryland gutire hindi tugagucokia nathi turenda tukorwo tugitwarana ikinya riri o muthenya wona twakwirira kindu ri tugakurehera nigetha riri hindi ria twatangatha ati twina undu ri ona ithuĩ kiria mutuheaga ri andu ana ithuĩ no tumanyitagirira ona ko nduratuona hau uguo ri ni tunyitagirira maundu manago twina ha thutha tondu ni twenda ona ithuĩ igai riria baruthi aragaya ri irathimo cia Ngai cigikinyira andu ake ri ona ithuĩ tutindaga gutigwo na thutha na ni tuwi mwiki wega ri ona Ngai matuini ri ni amurathimaga baruthi ndenda kwira andu aya atiriri andu aya maratuthikiria muthenya wa umuthi taru riria twari kura Gitengera tuhe kaundu twamerire na ni twamerire atiriri ureke njuge tu twina project kuria mwena wa Konza City na tukimera mathie mathome muno horo wa Konza City nigetha mamenye no tukimera undu umwe mweterere oro uguo ni tondu tukamurehera kiria turugite tukahaririria tugathuthura tukamenya kiria turamurehera ni kindu kiega ndirenda kumwira atiriri mukiririo oro uguo ndio ni mahote thimu nyingi muno na ni makoto makinjuria no kahinda ka wiki gatathirite ri ni kwenda andu makome tayari tondu Konza aria maraigua horo wa Konza ri mamenya ndirauga mukorwo mwe tayari tondu broti cia Konza tugucirekereria kahinda gatari kuraihu na ngirikia ri ndimere wega o ringi Maryland twihonyo ndwa kurugama nawe hingo ciothe hindi urabatara kaundu na ningi ona Baruthi TV kurugama nayo nginya tore gaka ni gakenge na gakenge ge kanini ri kenda kuhumbirwo na muringi twina urugari nigetha gatigatuge kunyitwo ni heho ona kana kagia na limonia ithio Baruthi ri turenda ukunyita gakenge tuguthathaie wega tukunyite tukuhumbire wega twi hamwe na mwiroreri na muthikiriria wa Baruthi TV tutikana andu aitu tutikana rekererie wira wa Baruthi mwega ambirie muthenya wa umuthi ugacoka thi
nĩnjũĩ wĩ harĩa ũrĩ rĩrĩa barũthi akwarĩria nĩiguaga ngoro yaku nĩyaiganĩra ona werekaga ngoro yake iganĩrĩ nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai endete hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arona mũrũ wa nyina agĩtherema akaigua wega ũkona mũrũ wa nyũkwa agĩtherema kana mwarĩ wa nyina hĩndĩ ĩrĩa ũrakena rĩ ona Ngai matu-inĩ nĩakenaga no waigua ũru ona angĩkorwo Ngai nĩarabangĩte igai rĩaku gũkũnengera mwaka ũyũ ũngĩ no arĩtindatindĩke na hau mbere one kanyũkũ kĩgarũra mĩtugo mĩega ũgĩcokera inĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩtũnyitanĩrĩre andũ aitũ nĩtũmwendete mũno na nĩtũkũrũgamana na Barũthi TV na ndĩmere atĩrĩrĩ ithuĩ tũkĩrĩkĩrĩria Tamarandi rĩ reke ndĩmere ka project karĩa kehotu o ngĩhutĩria igũrũ tu twĩna ka project kanini mũno karetwo Millionaire Gardens karĩ kũrĩa mwena wa Rumuruti Millionaire Gardens rĩ nĩ plot cia 50 by 100 na tũramendie na thogora wa ciringi 100 rĩa 90 wagũra na installments ũrĩhe 100 balance ũrĩa mĩeri 9 kana ũrĩhe ciringi 140 cash na wagũra tũgakũhe thimũ ya Oppo A15 tuhu hatarĩ marĩhi na tũgagũtwara nginya mũgũnda-inĩ niĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria na mwĩroreri Ngai wa muoya mũrathime arĩ o harĩa arĩ na Barũthi nĩtwakena mũno wĩra ũcio ũrutaga rĩ nĩ ũhutagia ngoro nyingĩ mũno ngĩũka gũkũ tondũ hena tuma nao rĩ ona angĩ nĩkũmagiria ndĩramagiria ngamera atĩrĩrĩ nĩ tũrĩthi hĩndĩ ĩngĩ tondũ megĩciria hihi twoka kaũndũ kangĩ tiga gaka tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũcemania na Barũthi no nĩ tũrĩ mahe kamwanya rĩrĩa Ngai arĩkinyanĩria nĩgetha mũkorwo mũgĩcemania nao na makorwo magĩkwĩra mũndũ ũrĩa kwenda Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na Ngai atũtũrie. So thank you to ukinya mũthenya wa ũmũthĩ na ngiuge to studio norona hena hangĩ na hathĩ-inĩ ũngĩenda mbica thaka ta iria ihũragwo nĩ kũriganĩrwo na andũ arĩa no makorwo magĩka atĩ tondũ rĩu ngugaga atĩ kũrĩ na gĩkĩro kĩngĩ kĩrĩthio nĩ kũigua ndaigua nĩ gũthira kũrathira na niĩ kwetereire kũrĩ ona gĩkĩro kĩngĩ kwetereire kwĩna gĩkĩro kĩngĩ kĩrĩthio na niĩ nĩ ngũtũmĩtwo nĩ andũ a Virginia Wangarĩ family ndagwo Virginia Wangarĩ TV nĩ mekũndũmĩte niĩ acio angĩ ndona maneana no niĩ nĩ ngwanĩra nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũkũneanĩte nĩguo amenye kĩndũ gĩake nĩ gĩkinyire nĩ mekũndũmĩte na 50 manjĩra nĩ mekwenda kũrũgama koguo a Virginia Wangarĩ TV family Ngai aromũrathima mũno makĩria tondũ nĩ mũndũmire kũrĩ Barũthi wa thayũ na nĩ mwaigua nĩ ndakinyia rĩu koguo nĩ tũkũneana na Barũthi wa thayũ na Ngai amũrathime na tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Barũthi wa thayũ na mũririkane ona mũneanĩte icio nĩ auga nĩ arenda keki ũguo keki no mũkũndũma no tũrĩruga koguo nĩguo nĩ ũguo rĩu na wakĩmera moka kwĩna kũndũ wa kũhũrĩrwo mbica rĩu nĩ ngĩariganĩrwo ona no ũkorwo ndiũ kahe mũndũ wĩna thimũ no marore muge kana nĩ marauga nyambe ngĩhũrwo no tondũ wona muoka gũkũ kwĩna kũndũ gwa kũhũrĩrwo mbica na nĩ ndĩrona ona andũ a kũrekondi nyĩmbo nĩ ndakora kũndũ kwĩna kuo kũrĩa koguo na ndĩrona na kũndũ kwega gwa gũka we ũrenda kwĩitũrũra gũkũ kwĩna kũndũ kwega gwa kwĩitũrũra we ũrenda kũneana nĩ nyĩmbo ciaku irĩhũragwo gũkũ na gũkũ no kuo tũrĩanagĩrĩra ũhoro wa mĩgũnda nĩ ndĩrona ũkwanĩrĩrwo gũkũ ona nĩ ndĩ hakuhĩ kwambĩrĩria kwendia nginya njuĩrĩ nĩ njũĩ nĩ ũrĩtĩkagĩria ndĩciendagĩria gũkũ na indo ciakwa gũkũ ndĩrona platform ĩ biũ koguo Virginia Wangarĩ TV mũtikaigua mwĩna thĩna Ngai nĩ ahingũrĩte na nĩ njũĩ nĩ mwacũthĩrĩria nĩ mwaigua ona andũ arĩa marenda ũhoro wa mĩhumbĩre ũhoro wa outfit njega toguo ndĩhumbĩrĩte no mũkorwo mũkĩnjarĩria na no heane namba yakwa nĩ tondũ wa maũndũ ta macio tondũ kuma Saturday nĩ ngakorwo na wigi njega mũno ĩtagwo Human Hair nĩ ngakorwo ngĩmwenderia atumia tũthere na atumia tũikare wega namba yakwa nĩ 0706 879 392 0706 879 392 koguo Ngai amũrathime mũno andũ afupisha usiku tucamanie thaa 3:30 mitambo-inĩ ya Virginia Wangarĩ TV. God bless you. Wow, thank you so much. Asante sana. Kaundu ndaririkana na ndaga kũgweta gaka nĩ njũĩ ona director gũtũhũra haro njũru mũno nĩ mũrĩkorwo nake mũkũnyihia ũtukũ njuge atĩ project ĩrĩa tũrendagia ya Faraja Gardens tũthiĩte wega mũno no itigarĩte broti nini mũno nĩ akũnjĩrĩte ndoka ndirikane kũgweta andũ arĩa othe marathi na mbere na kũgũra project ĩno maririkane tũtigĩtie broti nini mũno mũndũ gwĩtwo Barũthi nĩ ũyũ ũguo tũgĩthiaga nawe kũrĩa site na anjĩra ndĩmaririkanie tarĩki 10 andũ arĩa magũrire project ya Masinga Plains na Amani Gardens twĩna igongona rĩa kũheana title
uguo mundu ringi ungienda gwakorwo agiuka nitumunyitite ugeni inyuothe tondu ithuothe twagĩkorwo tũrĩ ageni agĩtĩo mũthenya ũcio na nĩ njiona nĩ ũgagĩkorwo kuo Baruthi nĩ nĩ ũgoka tondu nĩ ũkorwo date 10 nĩ Saturday ĩrĩa ĩngĩ nĩ Saturday ĩrĩa ĩngĩ uguo tugakorwo na igongona rĩu rĩa kũheana title kũrĩ arĩa magũrire project ya Amani Gardens na Golden Plains Matu icio nĩ project iria twendagia kũrĩa mwena wa Masinga title deed tugakorwo tukiheana tariki 10 no ndimaririkania ati ona muthenya wa Saturday no tugakuria mwena wa Matu project ya Faraja Gardens kuria itigarite buroti nini muno uguo mundu ringi urenda kwigwatira buroti thiini wa project ino ya Faraja Gardens ndutigitwo na thutha no wihikahike tondu itigarite buroti nini muno tungitwo gucitara haha ona itingikinya 20 uguo ri mehikahikia muno ni njui maragia nawe na mundu gwitwo Fred Kahura uguo no muthi na mbere na kwariria na mundu gwitwo Baruthi na gukorwo akiaraniria na ithuĩ ndimwirire ukoragwo ri witu tutiugaga ni wanja ni umwe witu uguo waritie nake ni ukinyete thiini wa kambuni ya Golden Dream ndimucokerie ngatho muno inyuothe mutunyitiriire ari othe maigithitie na kambuni ya Golden Dream turaga ciugo cia kumwira no tukamuhoera muno makiria inyu mwenja wa bururi Ngai wa moya murathime amwike wega mawira manyu ko murutaga oguo mutwihokeire mbeca cianyu reke ona inyu mutuike akwihokerwo ni andu angi muthi na mbere na kuruta wira wega Ngai amwambararie Ngai amwike wega ko muri na mwacoka guku ni njui kiria muragura nikio mugakora uguo njokie ngatho ona kuri we Baruthi thina mbere na kuruta wira mwega uraruta na Ngai wa moya kurathime. Thank you so much. Asante sana. Kambuni icio ciali nĩ arata apart from gukorwo nĩ tũrutithanagia biacara nĩ arata kuona personal level na nikio ndonire ari wega reke wake na andu ndiramenya na andu matangĩkũhĩngĩca so ũngĩkanyona na kambuni icio ciali rĩu umenye kĩrĩa tũrakwenderia nĩ kĩndũ gĩgũgũteithia na ibatio nĩo mahingũrire maitho horo wĩgiĩ mĩgũnda niĩ ndiũĩ ngira nginya ngagũra mũgũnda handũ twĩna Virginia tukaheo taito twĩna sachi no reke ngwĩre twakorirwo mũgũnda tũria tubia boka ithemba makuhĩrĩirie niĩ ngĩsense hena ũgwati kĩmenya rĩu haha nĩ njũĩ tũindo twakwa nyambate nyongoe hanini ndetue ona vijia matiamenye harĩa ndathi reke ngoe kĩndũ kĩrĩa ingĩonire so no wega kwakena mũndũ ũĩ tondũ andũ ti othe ehokeku so twacoka gwĩtuĩria mũgũnda ũcio ningĩ warĩa ngawa wa baroti yari ile ya ranchi anga ya ki so no wega guthuthuria kindu before ikite ati no wega kwaka na mundu uria we ndangikuhenia so kambuni ici cieri ndakwashua they are good na matihinde makwe so any project wona makendia kana Baruthi ho kana ndariho umenya ni kindu kiega so thank you so much barikiwe sana get to you know the more this ngetha ndigo na Reverend briefly so got to give you a session here so thank you so much na tugacokereria mukiro uyu Reverend. Yes. Riu no wakĩigua horo. He, Baruthi guku ni kwega we. He. No nĩ maingĩ mũno gũkũ. We. No me atũrorete ningĩ gũikarĩra haha. Kwaja, tũrĩ no ha ni tũrĩ. Tuthiĩ na mbere. Ithi no tuthiĩ na mbere o live stream ĩno. Aya, good. So tuga tũreherwo ageni acio angĩ. By the way. No turakũra. Tũtũgũthiĩ kahora. Tuthiĩte wega mũno by the way. No mũthĩ ndĩreta ageni. Yes. Tĩthio angĩ nĩ gwĩtĩrwo ngĩetagĩrwo. No muthenya arauchiro no nginya ngimeta muthenya arauchiro nginya ngimeta so wona atĩ ũhoro ũcio Baruthi kundu kuna number 1 ni kwega muno kindu kĩmbere kĩngenia nĩ ũrĩa gũbangĩtwo studio nĩ thaka muno arafu toro ũguo nginya andũ arĩa marũgamĩte na toro ũguo nĩ andũ bata muno by the way yes mũndũ nĩ andũ by the way no ndo cio no wangenia muno so yuma hinda riega yes Ngai ngatho ile twathiĩ na mbere na program ĩrĩa itũ hini kana producer arenda atĩ kana twambe tuikirie hanini abe tukira karibu kana producer hela ndo boga tuikirie twambe tuikirie hanini hini tucokereria na tucokereria yes na horo cio korwo rimwe mwega nĩ gatukorwo twarehe ageni acio angĩ haha ageni arĩa tũramũrehera nĩ ageni arĩa nĩ twareheire testimony mũthuri na mũtumia magwana nĩ Dragon na nĩtũĩ nĩ kũharĩrĩrio no njeterwo ageni acio angĩ so nigetha tuhote gwĩka atĩ tũthiĩ na mbere yes so producer twĩ sawa no tuikirie ndeherwo ageni acio angĩ nigetha tuhote gũgĩthiĩ na program ĩrĩa itũ yes nigetha no menya we ũgĩ no mũthikĩrĩria ũkĩrĩria haha
Ndingĩtigĩra gũkĩrĩria haha. Tũrĩ harĩa tũingĩra. Yes. Nĩho ũgwati. Uharĩa nĩho kĩrĩa. Na rĩu project icio nĩ ciambĩrĩria. Yes. Tondũ tũrokire kũhingũra andũ maitho. Yeah. Nĩtwarehire testimony tũkĩrehe mũthuri na mũtumia. Makomagwo no nĩ Dragon. Tondũ-inĩ magio. Maritũ. So, rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ makĩkirwo deliverance Yes. na magĩkĩhona Ĩĩ. macio makĩehera no nĩ tũkaga tũhingũre andũ maitho tũmenye atĩ mokaga atĩa Yes. mokire atĩa Yes. na mangĩũkoragwo nĩ kũhanyũka wĩke atĩa No ũbatiĩ gwĩka atĩa. Yeah. ũrathiĩka na Na nĩ ũndũ ũngĩthira. So producer, are we okay? No tũthiĩ break rĩu.